Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai, kuhegia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai, kuhegia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai, kuhegia andũ a Ngai. Thengi muno Madam Charity, ndikuo ndogoretio nĩ hinya wa Ngai na roho mũtheru wa Ngai. Andũ othe arĩa mũranjigua thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, Jehova Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Mũgeithĩke mũno mwĩ thĩinĩ wa Mwathani, na mũgeithĩke mũno mwĩhokete Ngai na mũtĩĩte Ngai. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ, na ngakena nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai witũ aheanĩte. Madam Charity, Ngai akũrathime nĩ tondũ wa wĩra mwega ũraruta, na Ngai akuonekanĩre wĩra-inĩ ũcio. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 8. Na tondũ nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, ona nĩ ũrĩ ũhotani mũingĩ Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ona rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndahoya gũtherio nĩwe, ona kwamũrwo nĩwe, na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndaria kĩrathimo mĩtambo-inĩ ĩno ya Jambo Radio, kũrĩ arĩa othe marathikĩrĩria mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya wamũrĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, no kamathura nĩgetha maigue mũgambo waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mĩtambo ya Jambo Radio, ngĩtĩkia nĩ ũtugi waku na ũhotani waku wonekanĩte. Wĩyo thamakaga thĩ ĩno yothe tũthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũthamakĩre twĩ thĩinĩ wa harĩa tũrĩ tũgĩgũtungata na tũgĩgũtĩithia na tũgĩgũkumithia Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngĩaria kiugo gĩaku Ngai, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Mũgambo waku ũkinyĩrĩre andũ aku, kiugo gĩaku gĩkinyĩrĩre andũ aku, wĩhokeku waku wonekane. Arĩa mohetwo reke mohorwo, arĩa me mĩnyamaro-inĩ reke manyamarũrwo, arĩa me ruo-inĩ reke meherio ruo-inĩ, arĩa me mathĩna-inĩ reke moime mathĩna-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo cia wĩra waku, arĩa matungataga thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Tũgĩthoma kiugo gĩaku tũtongorie, no reke roho wa Ngai atũrute na atũthomithie arĩ we.
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ndĩramenya bũrũri wa Amerika nĩ mathaa ma rũcinĩ, twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, no ndĩrahunjia ndĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ cia Theophilus Media Limited, wabici-inĩ ya Theophilus Media Limited gũkũ Membre, kaunti-inĩ ya Ruiru, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na gũthura na kũnyamũra, na niĩ ngatua matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai. Tunyitĩtwo ũgeni mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na mũtabania witũ nĩ Madam Charity, na Ngai amũrathime, ona gũtuĩka nĩ aregete gũka gũtũcaria nĩgetha akĩgũre gatubia, no tũgũkĩmwetha na Madam Reverend Lecho. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 9, ngugĩte 8, Johana 9 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. John chapter 9 verse 1, tuigue kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩroiga. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ akĩhĩtũka nĩonire mũndũ watũire mũtumumu kuma o aciarwo. Nao arutwo ake makĩmũria atĩrĩ, Rabi, nĩ ũrĩkũ wehirie, nĩ mũndũ ũyũ kana nĩ amũciari, agĩgĩciarwo mũtumumu? Laini ya gatatũ, nake Jesu agĩcokia atĩrĩ, mũndũ ũyũ ona kana amũciari-rĩ, gũtirĩ wehirie, aciarirwo atariĩ ũũ, nĩgetha mawĩko ma Ngai monithanio nĩ ũndũ wake. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra Jesu arĩ o wĩra-inĩ wake akĩhĩtũka, nĩonire mũndũ watũire mũtumumu kuma o aciarwo. Mũndũ watũire mũtumumu kuma o aciarwo. Itũra nĩrĩoĩ ũtumumu wa mũndũ ũyũ. Bũrũri nĩwoĩ ũtumumu wa mũndũ ũyũ. Kũrĩa athiaga kanitha nĩoĩkaine nĩ gĩtumumu. Mwathani arogocwo. Na tondũ Jesu Kristo atwaranaga na arutwo ake, onao mamuona makĩhĩngĩka, makĩmũria mũrutani, makĩmũria Rabi, nĩ ũrĩkũ wehirie, nĩ mũndũ ũyũ kana nĩ amũciari? Wonje ũcio wĩnaguo, ũritũ ũcio wĩnaguo, andũ nĩ mawonete na makaũmenya, andũ nĩ mawonete na makaũtaũkwo, no nĩ kũrĩ na ũmwe ũrohorana, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũtumumu ũyũ nĩoĩkaine atĩ nĩ gĩtumumu. Andũ othe nĩ moĩ atĩ nĩ gĩtumumu, no ihinda rĩake rĩa kũhingũrwo maitho, ihinda rĩake rĩa kinya rĩa kuohorwo, nĩohorirwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Onawe ihinda rĩaku rĩa kinya kuohorwo wonja waku, ihinda rĩaku rĩa kinya kwehererio thĩna waku. Gũtiramakania nĩ andũ aigana makũĩ na wonje ũcio, gũtiramakania nĩ andũ aigana makũĩ na ũtumumu ũyũ, gũtiramakania nĩ andũ aigana makũĩ na mũrimũ ũyũ, no Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩeharĩirie mũno gũkwehereria wonje ũyũ na ũtumumu ũyũ ũtũraga ũkũhĩngĩcĩte. Ũyũ nĩ ũgiragia wone mbere, ũyũ nĩ ũgiragia ũthiĩ na mbere, no ihinda nĩ ikinyu mũno na mwarĩ wa ithe witũ, gũtekũmakania riboti ũrĩa ĩroiga, gũtekũmakania ũrĩa andũ makũĩ, gũtekũmakania riboti yaku ĩtariĩ ta itũũra-inĩ, na gũtekũmakania kana kanitha nĩ ũkũhĩngĩka, tondũ Jesu Kristo rĩrĩa arĩ na arutwo ake, nĩ kanitha ũrĩa thagathagaga nĩ tondũ nĩ amenyaga we nĩ egũthiĩ. Nginya o magĩkinywo nĩ handũ makĩmũria, nũ warĩ na mahĩtia maũndũ-inĩ maya, nĩ arĩa mamũciarire kana nĩ mũndũ ũyũ?
mwathani arogocwo gutiramakania ruo rweha gutiramakania thina wiha gutiramakania urito wiha gutiramakania kana utumumune wa kihumo kana maitho morire uria nda nyukwa no Jesu Kristo muru wa Ngai ndari undu ekuremwo ni gugwikira ndari undu ekuremwo ni gukuhingiria Jesu Kristo muru wa Ngai ndekuremwo ni gukuohereria wonje uria wi thiini waguo ndekuremwo ni gukuohereria murimu uria wi thiini waguo tiga kumakio ni murimu ucio waciarirwo naguo tiga kumakio ni murimu ucio wakunyitire wi mugima tiga kumakio ni wonje uria wi naguo ati andu othe ni moyo ucio ni murimu waku onawe ni urutaga uira ukawita murimu wakwa muthenya wa muthe ni ngukanja kiugo kiu ati ni murimu wakwa kana ni murimu wa family maitoguo ndari na thina thoguo ndari na thina andu anyu matiari na thina no ni hari undu umwe tu urabatara wike na witikie ati ni kuri Ngai uhonanagia ni kuri Ngai wohoranaga ni kuri Ngai uteithagia andu aria mari ake na ni kuri Ngai wambararanagia na tondu kwi Ngai utacenjagia no tagarurukaga Jesu agicokeria andu aya agicokia mundu uyu ona kana amuciarire gutire wehirie gutire wari na thina aciarirwo atarie o nigetha mawiko ma Ngai monithanio ni undu wake menya we niwe uthuritwo wi ibuku ria Ngai we niwe uthuritwo thomwo ni andu nigetha andu mataukwo na moige kwi Ngai lirikana kiara-ini kiria Ngai akurutite lirikana wonje-ini uria Ngai akurutite lirikana murimu uria Ngai witu akuhonetie andu ni makuhete matuku nigetha ukue andu na ni mahaririirie mathiko andu na ni matuite ni wathira no Jesu akirugama agigutamburukiria guoko gwake agigutithukania na murimu ucio muru ucio wonekaga ni wa unduire ucio wonekaga ni wa family ucio wonekaga ta woimite kuri mamu wanyu kana baba wanyu gutiramakania mirimo ya ndire hana atia na yohete andu a Ngai atia nenyitite andu a Ngai mateka atia gutiramakania hoi wa mihiana no kunyitite mateka atia no ni kuri Jesu Kristo rohorana ni kuri Jesu Kristo reka maundu manene ni kuri muthamaki wa thamaki urahonania ni kuri mwene hoti urahonania ni kuri mwene hinya urohorana ni kuri mundu utaramakio ni thina waku na niwe Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno arutwo makiuria Jesu Kristo mundu uyu niwe wehetie kana ni aciari ake no Jesu akimacokeria kimera gutirio no mwe wehetie mirimo yothe ti ya mehia mirimo yothe ti ya kihumo no aciarirwo guo nigetha mawiko ma Ngai witu monekane nigetha wira wa Ngai witu wonanio hinya wa Ngai witu wonekane tiga kumaka ni aria makui na wonje ucio wi naguo tiga kumaka ni aria makui uria makui wonje ucio waku ni ukuohorwo thiini waguo murimu ucio waku ni ukuohorwo thiini waguo thiini wa ritwa ria Jesu mundu uyu ona kana amuciari gutire wehitie ona gutire ona mwe wehirie aciarirwo atarie uguo nigetha mawiko ma Ngai witu monithanio ni undu wake ni kuri andu maciaragwo na wonje nigetha mateithagie Ngai ni kuri andu maciaragwo na wonje ni kwinyarara ni wonje ucio ndukae kwinyarara ni wathi ucio ndukae kwinyarara ni tondu na ni kuri andu meyonaga makemena makaigwo guo tiguo mangiendire gukorwo mari no menyo koretwo hana uguo na Ngai aranjira ngumiririo muthenya wa umuthi wi hau nigetha uteithie Ngai wi hau nigetha ugocithie Ngai wi hau nigetha wambararithie Ngai wi hau nigetha ritwa ria Ngai witu rigocwo wi hau nigetha ritwa ria Ngai witu rinenehio uguo tiga kwinyarara no tige kwimena ni kuri andu maciarirwo thina-ini ona makoiga tuhoete tukanoga na Ngai uyu ndari araturirikana Ngai ni ari na thini yake ona no ari na mundu ugwitwo Lazaro Ngai ni ari na thini yake na ni atwaranaga nao ndamatiganagiria
na ihinda rĩa kwehera mũhuro wa riũa Ngai agatwarana hamwe nao. Nĩngũtĩĩa Ngai ũrĩa ũtĩaga thĩni, nĩngũtĩĩa Ngai ũrĩa ũtathinĩkanagia thĩni. Itonga no ithinĩkania thĩni, andũ arĩa mena hinya no mathinĩkania thĩni, nĩ tondũ nĩ wathe na nĩ wonje. No kwĩ Ngai ũtegũthinĩkania nĩ tondũ wa thĩna waku, kwĩ Ngai ũtegũkũbacania nĩ tondũ wa wonje waku wa thĩna, kwĩ Ngai ũtegũgũtiganĩria nĩ tondũ wa ũguo tariĩ. Menya nĩ kũrĩ maitho maingĩ makuonete, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno moranagia kaĩ ũyũ athũkũmaga igĩthiaga kũ. Wonje ũcio wĩnaguo wa mathĩna, ihinda rĩaku nĩ ikinyu rĩa kuohorwo. No wĩ rebo-inĩ ĩyo nĩgetha ũtĩithie rĩtwa rĩa Ngai, wĩ rebo-inĩ ĩyo nĩgetha ũgocithie rĩtwa rĩa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ maciaragwo matariĩte matarĩ akinyu, arĩa kũherethio arĩtio ũhoro wao, makoneka no ruta maraita, na gũkeranwo kwang'ania gũciaragwo irimũ. Mũtumia ũyũ wĩ ũciarĩte ciana itarĩ nginyu, ciana itarĩ njũgĩ, ciana ihana ta itohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Tiga kũmaka kana ũrwo nĩ hinya. Maticiarĩtwo ũguo nĩ tondũ nĩ wehĩtie, maticiarĩtwo ũguo nĩ tondũ nĩ wekĩte ũru, matikoretwo ũguo nĩ tondũ nĩ wagerete ngero, no makoretwo ũguo nĩgetha magocithie Ngai, na nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtĩo mũno. Nĩ kũrĩ ciana ikoragwo itekwĩhota, itingĩhota gũthiĩ nĩ tondũ wa wonje. Mũciari wewe na mwana wa gĩthemba gĩkĩ, ndũkae kũmũhitha nyũmba ya na thĩiniĩ, ndũkae kwaga kũmũruta andũ-inĩ, mũrute andũ-inĩ nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Tiga kũigua wĩmenete, kwaya gũkorwo nĩwe wĩ kĩgeranio-inĩ. Mwana ũcio nĩwe ũgatũma ũheo muoyo wa tene na tene. Mwana ũcio to gũkorwo nĩwe Ngai aririkanaga, agakũhingũrĩra mĩrango ya kũrĩa na gĩa kũnyua, agakũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na ciana icio ingĩ igathoma. Mũtigathinĩkanie wonje ũrĩa mwĩnaguo nyũmba-inĩ cianyu, mũtigathinĩkanie andũ arĩa atumumu mwĩnao mĩciĩ-inĩ yanyu, mũtigathinĩkanie ithua iria mwĩnacio mĩciĩ-inĩ yanyu, ikoretwo hau na matarĩ na mahĩtia, na makoretwo hau na ũndũ wa mawĩko ma Ngai, na ũndũ wa hinya wa Ngai, na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Angĩ nĩ maconokaga kumĩra na ciana ici, angĩ nĩ maconokaga kumĩra na athuri ao nĩ tondũ nĩ cionje, angĩ magaconoka kumĩra na atumia ao nĩ tondũ nĩ cionje. Ndĩrarĩria wĩyohithĩte kĩonje nyũmba yaku ya na thĩiniĩ, wĩyotendaga kĩmenyeke na kĩoneke. Menya nĩ mawĩko ma Ngai, menya nĩ hinya wa Ngai, menya nĩ guoko kwa Ngai, menya nĩ ũhoti wa Ngai watũmire mwana ũcio aciarwo atariĩ ũguo atariĩ. Ngai akũhete ibuku rĩa gũthomagwo narĩo nĩ andũ arĩa angĩ, nawe nĩ kũrĩkunĩka ũrarĩkunĩka, nawe nĩ kũrĩhitha ũrarĩhitha. Ngai arandeithia ngwarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, ngwĩre ũrute ciana icio rumu ĩyo ya na thĩiniĩ, ũrute anake acio rumu ĩyo ya na thĩiniĩ, ũrute airĩtu acio rumu ĩyo ya na thĩiniĩ, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩambarare. Na kũrĩa wana mahitha, Jehova Ngai arokũiguĩrĩra tha. Kũrĩa wana makana, ũrwohera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tondũ wakanire kĩũmbe kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ atumia manora mĩciĩ, magatigĩra athuri ciana cia gĩthemba gĩkĩ. Nĩ kũrĩ atumia manateo, makerwo gwitũ tũticiaraga cionje, makerwo gwitũ tũticiaraga ithua, gwitũ tũticiaraga itumumu, andũ aitũ othe nĩ agima, gũtirĩ mũndũ mũgima maitho-inĩ ma Ngai. Ngai aheanaga ciana ici nĩgetha Ngai witũ agocwo. Andũ aya ona warutwo makĩhetũka makĩũria, nĩ aciari ake mehĩtie, nĩ arĩa mamũciarĩte mehĩtie atĩ nĩgetha aciarwo mũtumumu? We tiwe wĩhĩtie, ona ndũrĩ na thĩna. Tiga gwetherera maũndũ ma kĩhumo, tiga gwetherera maũndũ ma ndĩra. Gũtirĩ na mehia meho igũrũ rĩaku na igũrũ rĩa mwana ũyũ, no maũndũ maya mothe mekĩkĩte nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩambarare, nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩheo ũgooci, nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtũgĩre. We wanaciara mwana ũkamũthinĩkania nĩ tondũ wa wonje, caria mwana ũcio waku, nĩ egũtũma ũtũũre ũrĩraga, na nĩ ũgũtũũra na ndirũ nyingĩ, nĩ ũgũtũũra na mathĩna maingĩ,
tondu ni wathinekanirie mutumia ucio ni wathinekanirie muthuri ucio ciana ici ciana tiganio ciana ici ciana gakoiyukio ciana ici ciana gakwamukirwo ona nginya no kuri uhikite wagire kwamukirwo ni tondu wa guciara mwana kionje ririkana kwi Ngai matuine ririkana ni kuri hinya uriho hinya wa Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru uri ora confirm kiugo giki ati ti aciari mehetie ona ithe ndari kionje na nyina ndari kionje no ciana ici heanagwo ni tondu wa hinya wa Ngai na ni tondu wa uhoti wa Ngai maandiko makoiga atiriri thiini wa kamuraini gakana na twi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio na turathoma thiini wa Johana 9 riu kamuraini kainya undu kuri no turute mawira ma uria undu kuri no turute mawira ma uria wandekirie tumarute riu kuri o muthenya utuko ni uguka gutari mundu ungihota kuruta wira wira uria hetwo murito ni wa mwana ucio wira uria hetwo murito ni wa mwana kiocio waku reke tuciite uria tuciitaga mwana kionje mwana uciaritwo atari mugima mwana ucio ciaritwo atari mugima na mwana ucio kionje uhetwo ni Ngai no ndukuri ni urutire mwana ucio wira ni utungate mwana ucio aya gukorwo ni we ugatuma uhingurirwo ikenero aga gukorwo ni we ugatuma uhingiririo oguo wamuhingiririe ukimuima gya kuria na gya kunywa ukimuthinekania na nyina kana ukimuthinekania na ithe noguo kuhingiririo irathimo cia Ngai na noguo kuhingiririo ikenero noguo muthenya gutanatuka ruta wira wa mwana ucio goca Ngai ni tondu wa mwana ucio teithia Ngai ni tondu wa mwana ucio ni njui ni uthukumaga ti mugate wagaga ni njui ni uthukumaga ti tumai wagaga no ni waigire kwanyu muri agima kwanyu muri na icoka ciina hinya kwanyu muticiaraga cionje kwanyu muticiaraga irimu kwanyu muticiaraga andu marathua no ni ngukuririkania muthenya wa umuthi ene mwana ucio gutiri undu mekite we wa muthinekanirie ni thina waku no ni ihinda ria gucokererwo ni meciria maku umenye ni wahiteirie Ngai thina uria wi mbere yaku no ri urona ni tondu ni kuri thakame yaku irania wathinekanirie na ni nyonju wathinekanirie tari na hinya Ngai uyu arokuririkana na gutoranirie we muru na mwari wa ithe witu we wathinekanirio we wathinekananirie ni ihinda ria gwicokera akorwo ni turenda Ngai atwanane na ithuĩ ciana ici ni tucitiganĩirie ciana ici ni tucitete ciana ici ni tucineanĩte moko-inĩ ma andũ matarahota gucirora ingĩ ineanagwo mathukuru-inĩ nigetha aciari mahote kũrũra angĩ mahithagwo mathukuru-inĩ ma ciana icio tondũ nĩ gũkĩrĩ mathukuru macio no nĩ ngũkwĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mũgambo wa Ngai ũigue kana wage kũigua wage kũwathĩkĩra kana wathĩkĩre wawathĩkĩra nĩkĩo gĩkeno kĩa Ngai no waga kũwathĩkĩra kũherithanio kwĩ igũrũ rĩaku no kũherithio rĩu wĩ mũgima ũkĩonagĩra na maitho maku ũkũherithio rĩu wĩ mũgima rĩu ũrĩ na hinya no nĩ ihinda rĩa gũcokerera Ngai ũrute wĩra igũrũ rĩa mwana ũcio nduma ĩtanoka tondũ nduma nĩ ĩroka na kwagĩa nduma mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũgĩthiĩ gwetha mwana ũcio ũgakora mahinda nĩ mathirire ũgĩthiĩ gũcaria mwana ũcio ũgakora ihinda nĩ ihĩtũku we mũtumia ũyũ wĩna mwana kĩonje nĩwe ndĩrarĩria na nĩ wamũteithia ũkĩmũtiga na ithe we mũthuri ũyũ wĩna mwana kĩonje na nĩ wamũteithia ũkĩmũtiga na nyina ona ndũrĩ kĩndũ ũmateithagia nakĩo kũrĩ ũndũ ndĩrenda gũkwĩra Ngai nĩ akũrorete na Ngai nĩ arakuona na o hau ũrĩ ndagũtũmĩra gĩthagathago ndakwagithia thayũ o nginya rĩrĩa meciria marĩ gũcokerera wone yo nĩ thakame yaku na ti kuga thakame yaku ndĩrĩ na hinya wa gũciara mwana mũgima no maya nĩ mawĩko ma Ngai ũyũ nĩ ũhoti wa Ngai ũyũ nĩ hinya wa Ngai nigetha mawĩko ma Ngai monithanio ariũ na arĩa ithe witũ nĩ mũĩ ciana ici cianathinĩkanio nĩ mũĩ ciana ici cianateo nĩ mũĩ ciana ici cianagĩrwo kĩene ona cianaga kũrekwo ithake na ciana citũ tondũ ciana citũ nĩ ng'ima no cia mũndũ ũrĩa nĩ mwana kĩonje manerwo mũtigatukane menya wonje ũcio nĩ wa kũgocithia Ngai
no cio nĩ mwana wĩ moko-inĩ ma Ngai. Menya wonje ũcio nĩ wa kwambararithia Ngai na mwana ũcio moko-inĩ ma Ngai. Ningĩ akĩhĩtũka nĩonire mũndũ watũire mũtumumu kuma o aciarwo, na arutwo ake makĩmũũria atĩrĩ, Rabi, nĩ ũrĩkũ wehirie, nĩ mũndũ ũyũ kana nĩ amũciari agĩgĩciarwo mũtumumu? Gũtirĩ mũndũ wehĩtie, gũtirĩ mũndũ wehĩtie. Mehia me harĩwe gũthinĩkania mwana ũcio, mehia me harĩwe gũte kĩonje kĩu, gũte mwana ũcio tarĩ mũgĩ, kũmũthinĩkania na kwaga kũmũrũmbũiya na kũmũhithaga nyũmba, kwagaga kũmũruta. Ngai witũ arogũkania, Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha, Ngai witũ aroreka ũrute mwana ũcio, ũtige kũmũhitha rĩngĩ na ũtige kũmũherithia rĩngĩ. Thayũ waku nĩ mũingĩ Ngai. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ, reke gĩkinyĩre andũ aku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ĩno ya Jambo Radio. Mũgambo ũyũ nĩ wakinyĩrĩra andũ arĩa ũkwendaga ũkinyĩrĩre. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩakinyĩrĩra andũ arĩa ũkwendaga gĩkinyĩrĩre. No gatarũ gaka nĩ ka Jambo Radio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marutaga wĩra kuo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe manyitagĩrĩra mĩtambo ya Jambo Radio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe mathikagĩrĩria na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ Mwathani maririkane rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndakwĩra ũmarĩithie no mamenyerere. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici ciathinĩkanirio nĩ tondũ wa wonje. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici ciateirwo nĩ athuri na atumia nĩ tondũ nĩ magĩa na kĩrema. We warahũraga meciria ma andũ aku, arahũra meciria ma aciari a ciana ici nĩgetha macarie ciana ciao. Na waya mahithaga ciana, Jehova reke matige gũcihitha hĩndĩ ĩngĩ, reke mataũkwo na mamenye nĩ ibuku rĩaku rĩa gũthomwo narĩo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, atĩ ciana ici ciarĩtwo nĩgetha mawĩko maku monithanio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciothe cionjire kuma ciaciarwo, ciana ciothe ciorire maitho, ciana ciothe ciagĩire magũrũ mathũku, ciana ciothe iciarĩtwo itarĩ nginyu, ũrĩa kũherethio atarĩirie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici. Jehova Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici. Jehova Ngai torĩa tũraga muoyo, arĩa mateirwo na arĩa mathinĩkanirio, magitĩre no marũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ kũrĩ atumia mateirwo nĩ athuri ao nĩ tondũ nĩ maciara cionje. Nĩ kũrĩ athuri matigirwo nĩ atumia ao na magĩtigwo na ciana nĩ tondũ nĩ maciara cionje. We ũhũthagia rũgendo, hũthia ng'endo cia andũ aya. We ũgitagĩra andũ aku, gitĩra andũ aya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia wĩ Ngai ũhoyagwo na akaheana, na ngetĩkia wĩ Ngai ũiguaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa mũrutaga mũthenya na ũtukũ, na ndamwĩtĩrie rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Moko manyu matikũhurunja, moko manyu matikũharagania, moko manyu nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria. Jehova aromũririkanĩra wĩra wa moko manyu. Ngai ũyũ aroconfirm kiugo gĩake atĩ nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ Jehova. Ndamwĩtĩria security njega, mũkiumagara mũthenya na ũtukũ, Ngai atwaranage hamwe na inyuĩ. Nawe wĩna mwana mũtumumu, we wĩna mwana kĩonje, we wĩna mwana watigĩirwo, mũrore na thayũ na gĩkeno. Jehova Ngai nĩ egũkũrathima, Ngai nĩ egũkũririkana. Nawe wateire mwana wa gĩthemba gĩkĩ, we wetĩire we wegũthire gĩthũri, menya wonje nĩ wa Ngai. Menya wonje nĩ wa gũtĩithia Ngai. Menya wonje nĩ wa kũgocithia Ngai. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega.
ndirahunjia ndi thiini wa Theophilus TV na twi thiini wa YouTube, twi thiini wa Facebook, twi thiini wa Twitter na kuria kungi, na tugacokia ngatho ni tondu wa mitambo ya Jambo Radio gutuhe kanya gaka nigetha twanirire na tuge Jesu ni mwathani. Ngai witũ aro mũrathima na mwĩke wega inyuothe mwaingĩra mĩtambo-inĩ yakwa ya YouTube na inyuothe mwaingĩra Facebook-inĩ. Ngai amũrathime na mũkĩririkane mweri mũgwanja mahoya, mũririkane tũnyitanagĩra hamwe andũ a Theophilus na andũ arĩa matũcereire marĩ kuma thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika. Nĩ tũkenete nĩ ũrĩa mũtũcereire na Ngai akamuonekanĩra. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Madam Charity, God bless you na Ngai akũririkane na gũtwaranĩria maũndũ-inĩ mothe. God bless you. Na tuhote gucaria mioyo iria yurite. Mwathani arotuiguirira tha na Ngai arotuhotithia. We karibu sana we uri mwena-ini wa online, YouTube, Facebook, ona aria maratunyita turi mwena-ini wa Theophilus TV. Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe na Ngai witu amuhotanire maundu-ini mothe na wihokeku wa Ngai witu wonekane ni tondu Jesu witu ni muriithi na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai ni ari hinya mwingi. We karibu sana nigetha tutwarane hamwe, tukinyukanie hamwe, tumathie hamwe na nigetha Ngai witu aturathime maundu-ini mothe. Ngwenda twambe tutherithie giikaro giki nigetha Ngai etikire gutuhe beba gwitikirika na twarane hamwe na ithuĩ. Rekei tuhoe. Nĩ twagũtĩĩa Ngai we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwambararia we ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ũrĩa ũtahotagwo nĩ mbara, ũrĩa ũtatoragio nĩ mĩrimũ, ũrĩa ũtatoragio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ mũhuro wa riũa, ũrĩa wohoranaga. Ũcio nĩwe Jesu ũrĩa tũrambararia na nĩwe Jesu ũrĩa tũratĩĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, ndetĩkia wĩ Ngai. Ndagĩtheria na thakame na ndagĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa thakame na rwa mwaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte kĩgongona-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Jehova, ririkana andũ aku, ririkana athuri aya, ririkana atumia aya, ririkana anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ riri. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Twahoya ũtũhe kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩro kĩega, no tũrute kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru nigetha tũhote gũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ na nigetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Reke tũtaũkwo nĩ thĩ ĩno ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa thuire wĩra waku nigetha tũhote gũtoria ũru wayo, tũhote gũtoria waganu wayo, tũhote gũtoria ũndũ ũrĩa thĩ ĩkoragwo ĩhithĩire andũ a Ngai, tũguũrĩrie maũndũ marĩa me hitho-inĩ nigetha tũtaũkwo mũno na tũmenye mũno nigetha tũkindĩrie wega kiugo-inĩ gĩaku na twanĩrĩre mũno ũthamaki waku, ũhoro wa ũthamaki waku na tuge nĩ ũroka kũgĩra kanitha. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ na nĩwe mwĩhoko witũ, na nĩwe twetereire kũigua kuma kũrĩ we, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Watiai matawa manyu todo dumane goka dumanene godo gothe matawa ne mahwatio watiai matawa manyu Adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate no egoshoka watiai mata wamanyu Shiake nesiotawa na totika etivyo ona mogwati magioka daga torekereria watiai mata wamanyu Siago toriado shito toadekano toradimo toaga kogiana gaja watiai mata wamanyu morena wedo moneshe watiai mata wamanyu morena wedo moneshe mwathanie kuevoka mata wane mahwatio. Mwathani arogocwo muno gwatiai matawa manyu nĩ tondũ nduma nĩ ĩgũka na tawa ũrĩa mwega ũtahoraga na ũtathiraga maguta nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ ũthingu wa Ngai, nĩ mĩĩrĩ ĩno kũmĩgirĩrĩria kwaga kuna maathani ma Ngai.
nĩ kũrĩ andũ makoragwo mohetwo nĩ ũrĩu wa mĩthemba mĩingĩ, na ũrĩu thĩ nĩ ũingĩhĩte mũno, no Ngai witũ nĩ atũteithie na atuohore cioho-inĩ iria thĩ ĩno ĩroha andũ a Ngai nacio. Thĩ ĩno nĩ yohete andũ na ũhoi wa mĩhianano, thĩ ĩno nĩ yohete andũ na ũrĩu, ndawa cia kũrebia, njohi na mawaganu ma mĩthemba mĩingĩ, no Ngai nĩ atũteithie na ithuĩ twĩtigithũkanie na ũrĩu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thĩ. Ũrĩu ũrehaga nduma, waganu ũrehaga nduma, no wagwatia tawa waku ũtheri nĩ ũgũkũmũrĩkĩra na nĩ ũkuona kũrĩa ũrathiĩ na kũrĩa ũrorete. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ, na tũtikoretwo na Milka Kariuki, na yakoretwo atekũigua wega hanini, no Ngai witũ no ekũmũteithia na nĩ amũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ njũĩ Ngai no egũkĩmũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na tũkamũneana moko-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Nawe o harĩa ũrĩ, wona mwĩrĩ waku wĩ mũgima, ĩra Ngai nĩ thengio. Waigua ndũrĩ handũ haratura, ĩra Ngai nĩ thengio, na ũgacokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Ndume ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ nene, na nĩ ĩrabatara Ngai witũ atũthengerie ndume ĩno, na kiugo gĩake nĩkĩo ũtheri wa kwarĩra thĩ, na kiugo gĩake nĩkĩo gĩa gũtongoria andũ arĩa athurĩte na akamũra. Wĩ harĩa ũrĩ, nĩ wega kwĩra Ngai akũmũrĩkĩre, agũtigithũkanie na ũru wothe wa Saitani. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa andũ kũgererio ruo-inĩ, ũhoro wa andũ kũgererio thĩna-inĩ, ũhoro wa andũ kũgerera mathĩna-inĩ matiganĩte. Ngaigua kĩeha nĩ tondũ andũ aingĩ me ruo-inĩ nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra Ngai. Andũ aingĩ me ruo-inĩ nĩ tondũ wa kũgerio nĩgetha monwo wĩtĩkio wao ũtariĩ atĩa. Andũ aingĩ me ruo-inĩ nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ manyararire kiugo kĩa Ngai, nĩ manyararire wĩra wa Ngai, makĩũthũkia rĩu me mahũra-inĩ mao. Na gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga arahũrwo nĩkĩ, gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga ndĩraherithio nĩkĩ, gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga ruo rũrũ ndĩragerera thĩinĩ waruo nĩkĩ. Andũ nĩ kwĩrigithia merigithagia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Mbeũ iria ũhandaga nĩ imeraga, na nowe ũgethaga na gĩkeno gĩkoragwo gĩ gĩaku. Ũguo ũngĩhanda ũrũrũ ũkũgetha ũrũrũ, ũngĩhanda waru ũkũgetha waru, ũngĩhanda mahũa ũkũgetha mahũa. Ũguo we nĩwe ũĩ kĩrĩa ũhandĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa kuonana na inyuĩ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndakora mwĩna thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũririkania. Ndũkariganĩrwo nĩ atĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ aragĩra kanitha. Rekei tũtige gũikara tarĩ o kawaida, rekei tũtige gũikara tarĩ o mũtugo, rekei tũtige kũmenyera Ngai. Ũndũ ũcio nĩ gũcokererwo rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Na ngona andũ biũ biũ nĩ marathiĩ makahana ta mangĩmenyera Ngai. Gũtirĩ wĩra wagĩirwo kĩene ta wĩra wa Ngai, na gũtirĩ wĩra ũraringanĩrwo itherũ ihinda rĩrĩ ta wĩra wa Ngai, nĩ tondũ wa andũ kũmenyera Ngai. Ngai akaria na mũgambo mũnene thiĩ wanĩrĩre thĩ yothe, ũtukũ na mũthenya, andũ matige kũmenyera ũhonokio, andũ matige kũmenyera Ngai. Mwene thayũ, mwene riri, mwene ũhotani, ti mũkenu nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa waganu wa kũmenyera Ngai, kũhũthia na kũira na kũnyarara. Twĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka ya andũ makoretwo makĩmũk Ngai mũno, na ihinda rĩa kũninwo nĩ irekererie. No mũndũ ũrĩa ũkũigua nethare,
mundu wanaconorithia Ngai, mundu wananyararithia Ngai, kirindi-ini, kiungano-ini, igua mugambo wa Ngai. Niohetwo ihinda ria ndagika nyinyi, ria mathaa manyinyi, hihi ria mithenya minyinyi, wirire. Bwana asifiwe sana. Wirire utige nena mehia na mawaganu maku, na ndukoige ni ng'ania wanjirire, ni ng'ania watumire. Uga neni ndanyururirie Ngai muthenya barigici, neni ndanyararithirie ritwa rio ri hinya muthenya barigici. Ngai ndekera. Gitumi kia mundu gwitwo Daudi oherwo mehia make narua, onari mwaganu maitho-ini ma Ngai, onari ngoro-ini ya Ngai, tondu wiahitia athiaga kuririra Ngai wa Isiraeli, agathaitha Ngai na akaruta magongona na Ngai akamuririkana. No Saulu athiaga kuririra Samueli. Andu aingi magana mathiaga kuririra andu, andu aingi mahitia mathiaga gukaira Samueli wao. Mwathani arotuiguirira tha. Ugikinya gwi Samueli ubatie gukorwo herete maitho-ini ma Ngai, ubatie gukorwo herete maitho-ini ma uria uri uhoti. Uguo mundu uria uri na matu ma kuigua ni aigue. Angikorwo wana nyururia kigongona kia Ngai, angikorwo wana nyururia kiugo kia Ngai, angikorwo wana nyururia wira wa Ngai, na wanatuma wira uyu usambe, ni ihinda ria twirire na twiruturure na twiiturure, twiruturure na twiiturure, nigetha tuhere, tondu ruhiu rwa mbara ni rucomore njora. Mwathani arotuiguirira tha. Uhoro uyu ni muritu, no kwambiriria kuri ithuĩ ahunjia, ukwambiriria kuri ucokerera kuri nyimbo cia gucoka Mwathani, na andu a kawaida aria manorota, aria mananyururia, aria manahuthia, aria manatuma Ngai acambio, nao moroto. Ni waigua Ngai witu ni mwihokeku. Ni kuri maundu maritu na ni kuri maundu me hinya, na ti ati aria manyararithagia Ngai matimui, ni tumui. No Ngai tuohere, tondu twanatuma ucambio ni andu, tondu twanatuma uhuthio ni andu, twanatuma umenyerwo ni andu. Ngai turekere. Ni ithuĩ tunaga maathani maku 10, ni ithuĩ tugeraga tucira tutari tutũgũte turia twaritio uhoro watuo ni Jeremia, ni ithuĩ tutindaga itindo-ini itarakũgocithia na itaragũteithia, na tugacoka tukaria mĩario ya ũtũrĩka kiugo-ini giaku. Ngai turekere. Ndahera mehia ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ithuĩ tũgũconorithitie, ithuĩ tũtũmĩte ũhũthio, ithuĩ tũtũmĩte ũnyararwo. Turekere Ngai, no tũiguĩrĩre tha. Ithuĩ nĩ tũtũmĩte ũcambio nĩ andũ. Ngai tũiguĩrĩre tha, tondu mũthiro woka, ruo ruoka rukoraga ithuĩ, tondu nĩ arĩa tũciranĩirwo nao, nĩ ithuĩ, nĩ arĩa twĩtanĩtio nao, nĩ matũũra-inĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha, no tũririkane. Ariũ na aarĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gũtumũra kanua gaku wĩre Ngai akuohere, na niĩ njĩre Ngai anjohere, tondu nĩ tũconorithĩtie Mwathani, nĩ tũconorithĩtie Jesũ witũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kũrĩa na kũnyua gũtuĩkĩte fashion, kwĩhumba gũtuĩkĩte fashion, na ti ũru. No mĩario menyerera. Ũtarĩtie ndũtuagĩrwo, no waria nĩguo tuagĩrwo, tondu ndũrĩ mwana, wĩ mũndũ mũgima. Wĩrirĩrie Ngai ũyũ, no tũrĩre Ngai ũyũ, no here nĩ tondu wa mawaganu ma kũhũthia, ma kũnyarara, ma gũconorithia wĩra wa Ngai.
na magũconorithia Ngai we mwenyewe. Mwathani tũiguĩrĩre tha. Ona niĩ kũrĩa ndanaconorithia rĩtwa rĩaku, Ngai ndekera. Kũrĩa ndanatũma ũhũthio ndekera. Rekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ ti-itherũ nĩ twĩhĩtie na tũkoima njĩra-inĩ ciaku. Nĩ tũmenyerete Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei tũtige kũmenyera Ngai. Ngai ti mũrikawe witũ. Ngai witũ ndendaga itherũ. Ngai witũ nĩ mũtheru. Mĩario ya gũthekia andũ ĩrarutwo kiugo-inĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Andũ magakĩagĩra kĩene. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũgũkirio mũthenya barigici na kĩrĩndĩ nĩ gĩkũmenya nĩ gũkirio wakirio. Nĩ ũrĩ ũrĩ ũhoti. Ũgũkirio andũ makĩonagĩra. O ũguo wambararĩtio andũ makĩonagĩra. Ũgũkirio ũguo andũ makĩonagĩra. Na andũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mekuga no kũinia mekũinia mũtwe. Ai, kaĩ rĩrĩ nĩ itũũra ihũre. Ngai arandeithirie mũthenya ũngĩ na ngĩũka ngĩmwĩra premature death ĩrĩa ĩroneka nĩ andũ aingĩ arĩa manyũrũrĩtie Ngai. Percentage ĩho nĩ nyũrũrĩtie Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thakame ya Jesũ ti mũnanda. Ũrĩa mwatwaraga ng'ombe o Friday. No amĩtua mũnanda nĩ thĩna waku. Na wakorwo itindo-inĩ, wakorwo gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa manyũrũrĩtie Ngai, ũkĩmaigua nĩgetha ũtheke na ũkene, makĩnyũrũria Ngai, ũgũtaranĩrio hamwe nao. Twĩrĩtwo nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi, na nĩ ũkũnjĩra nĩ Afilipi cigana, no ngorwo hihi itekũririkana wega. Tũtikahane magui marĩa matahĩkaga. Ngui ĩrĩa ĩtahĩkaga ĩgacoka ĩgacokerera matahĩko mayo. Ngũrwe ona ĩngĩthambio no ĩgaragaragia rũrua-inĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, rekei twĩre Ngai atũririkane na atuohere ithuothe. Twĩre Ngai atũririkane na atũthambie na atũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Andũ matirĩ na thĩna na mĩoyo. Andũ kĩrĩa mateng'eranĩtie nakĩo nĩ andũ maingĩhe subscription-inĩ, nĩ andũ maingĩhe kanitha, nĩ andũ magĩe igweta, tondũ roho wa mwĩtĩo warekereirio tene nĩ ndaimono. No nĩ ihinda rĩa gũikara ũguo wĩthuthurie. Wenda kwĩrira wĩrire tondũ ũrathaithwo nĩ mũndũ. Wenda gwĩtaũkwo wĩtaũkwo. Wenda kwĩmenya wĩmenye. No mũtikanoige mũtierirwo. Rekei tũtige kũmenyera Ngai. Ona tũkĩrutaga wĩra ũrĩa tũraruta, rekei tũtige kũmenyera Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona nĩ twaheo 2 Peter chapter 2 verse 22. Hii no ũhoro ũcio no ũcokeretwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta tũrutĩre 1 Peter mũndũ ũgwĩtwo DJ, 2 Peter chapter 2 verse 22 ũtwandĩkĩre woro-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa andũ kwĩnyihĩria Ngai, no nĩ ihinda
ria andu nginya meteire Ngai we mwenyewe, andu maturikiire Ngai we mwenyewe. Kaba guikara ta wi muritu, no uritite ni undu wa kiugo kia Ngai, uritite ni tondu wa Mwathani Jesu, uritite ni tondu wa wega wa Ngai. Ariu na ari ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguaga. Bwana asifiwe sana. Na tha ciake nĩ njigu. Wona wemenya na wetaũkwo, anĩrĩra na uge Jesu nĩ Mwathani. Nĩ njũĩ wĩna hinya, ũrarigwo ũngĩhihinyũha. Wĩna ũtonga mũnene, no ndũrĩ na ũtonga wa thĩ yothe. Alafu rĩ, nĩ ũrĩ igweta. We kwanja wĩ igweta biũ, ũguo ndũngĩhihinyĩka. No Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake nĩ Ngai. Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake nĩ mwĩhokeku. Na nĩ arĩtie, nĩ aguũrĩtie, nĩ onanĩtie. Bwana asifiwe sana. Na wĩtigĩre Ngai, tondu akuonagia nĩ wona ũyũ, nĩ wona ũyũ, nĩ wona ũyũ nginya ũkamaka. Na moina marĩtwa nginya ma kĩbandĩ gatagatĩ. Atĩa nĩ rũũru rwakwa marahĩtithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Warora First Peter DJ, tari horo wa second Peter. Ona yo raini wandĩka no njega to gũkorwo Ngai nĩ ekwenda tũmenye Jesu ndarĩ mehiekire. Ona gũtirĩ ũndũ wa maheni aririe, nĩ Jesu ũrarĩria ũhoro wake. We ndarĩ mehiekire. Ona gũtirĩ ũndũ wa maheni aririe. Bwana asifiwe sana. Rora Peter wa kerĩ. Bwana asifiwe sana. Nocoke wandĩke thĩinĩ wa Philippians chapter 3 verse 2. Wandĩke kĩrĩa kĩu hau ũhoro-inĩ. Na nĩ njũĩ Ngai no egũtũteithia. Ruo rũrĩa rwĩna Roho Mũtheru nĩ rũnene. Thĩna ũrĩa ũratũma Roho Mũtheru agirĩke nĩ mwĩtĩo witũ, nĩ waganu witũ. Bwana asifiwe sana. Waganu witũ, kunyarara Ngai gwitũ nĩ kũragirĩkithia Roho Mũtheru wa Ngai. Tareke ngwĩre, kũriũka kwa andũ aku gũkirie gũkinya. Tigo gũrĩ mũrotaga nao mũkĩaria nao mariũkĩte. Macio nĩ ndaimono cia kuma tũburi-inĩ. Kũguranĩrio gwa kanitha kũrorete gũkinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ihinda rĩa Roho gũcaya nĩ rĩgũthira. Ihinda rĩa Roho gũthaithana nĩ rĩgũthira. We wĩna matũ ma kũigua igua, no menye no taũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Mũthuri ũmwe ũheire kĩroto kĩangenia mũno. Na Ngai amũtarĩirie wega mũno ũhoro wa rapture. Na mbugĩrĩrio ĩgĩte kuo na ĩkũgĩa kuo. Andũ me bafu ona matikũhota kuma na matauro ma gwĩthamba.
no nyite wega na niguo ndamwira andu me ngari-inĩ ciao na matigũkorwo macibuĩrwo ona matigũkorwo maciĩkĩra maguta. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa me nyũmba igũrũ makĩgita kana makĩruta wĩra ũrĩa mararuta na matigũkorwo maharũrũka. No ihinda rĩa roho gũthaithana nĩ rĩrĩ, narĩ na ruo na kũgirĩka kũingĩ na maithori maingĩ. No andũ arĩa marĩrwo matirĩ mbuguĩro. Na twathomire maandĩko naĩ tũkĩigua andũ nĩ kũũmia momagia ciongo makaga kũigua uge wa Jehova. Na muthiro nĩ mũrekererie ariũ na arĩa ithe witũ kũrĩ andũ arĩa mataraigua uge wa Ngai. Menyerera ndũgataranĩrio mũthiro-inĩ ũcio. Garũrũka uge Jesũ nĩ Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njaririe na mũtumia ũmwe warĩa manaruta nda. Anjĩra nda ya mũico akĩruta nda ya gatano. Nĩaragĩrio nĩ Ngai atige kũũraga. Atĩ no kĩũria kĩrĩa oririe Ngai. Warĩ kũngĩũraga ciana icio ingĩ inya. Ũyũ ũranjĩra ndige kũmũraga tarĩ we special. Ngai akĩmwĩra nĩ niĩ Jehova Ngai. Na akĩmwĩra na wageria kũruta mwana ũyũ ndekua. Akĩmwĩra nĩ ngũmũruta tondũ nyumaga na nĩ ũira ekũrutaga ũira wĩna ruo mũno. Nĩ ngũmũruta tondũ rwanyuma na thomio kahera mũtu ona arĩa me muoyo. Nĩ andũ arĩa metagwo na mwĩto wĩ ruo na mwĩto wĩ thĩna na andũ arĩa mabicanaga na Ngai. Atĩ ndũrĩ wanyuma na thomio kahera mũtu ona aya njiarĩte. Niĩ ona ndiũĩ gũtirĩ Ngai. Akaroraga kana nĩ naci iramwarĩria kana nĩ mandagĩtarĩ maramwarĩria kana nĩ andũ ao maramwarĩria. Akĩrwo atiga kũnjũragĩra mwana ũyũ. Na arutaga nda ya mĩeri 6 anga 5. Tiga. Bwana asifiwe sana. Rũgano rũkoretwo rwĩ very touching. Tũthiĩte tũkĩaragia. Ngai nĩekĩte maũndũ manene tondũ Ngai nĩahonokanĩtie ariũ na arĩa ithe witũ. Na Ngai nĩakũrĩte andũ. Nĩ kũrĩ andũ merirĩirie hinya wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ megwatĩirie ũtorania wa Ngai. Na atĩ tondũ nĩakĩgianirio na Ngai nĩakiugire nĩegũgĩciara mwana. Mĩario ĩngĩ nĩ kũremwo rĩngĩ nĩ magwo nĩ gũkĩaria mũno tondũ rĩu tũkĩrĩ o rĩera-inĩ. Nagĩa mwana ũcio akĩmũrera na mathĩna maingĩ mũno. No mwana agĩkorwo ena beba yake ekũnjĩra na mĩaka kĩndũ tika nĩ 6 kana 5. Mwana ũcio nĩwe wamũheire meciria. Mami, handũ hotindage ũgĩthiĩ na gũkũ gũteng'erania na kanjũ ũkĩiga mĩarĩro rĩ. Ndoke kĩaga kĩa ngũkũ haha ũrĩithie ngũkũ haha gũka. Wĩre gũka kũhe haha ũrĩithie ngũkũ.
na ndukwambĩrĩria na ngũkũ nyingĩ mami, ũkwambĩrĩria na ngũkũ onokorwo nĩ 10 na nĩ igũtũthomithia. Bwana asifiwe sana. Akaigũra na nĩ mwana mũnyinyi mũno, na arĩa korona matirĩ mamwĩra ona eke atĩa kana atĩa. Ekũnjĩra akorwo nĩ agĩte ciana ciothe agĩe na ciana 13, 14. No Ngai nĩ mwega. Thĩinĩ ĩiyũrĩte mehia, thĩinĩ ĩiyũrĩte maruo. Agĩthiĩ gũithia akĩmwĩra baba, ngaĩra handũ njakĩre ciaga cia ngũkũ, nĩ nogire nĩ agĩagĩra ciana kwa ũyũ ndarĩ ithako, gũtirĩ mwana wa ithe no Ngai. Bwana asifiwe sana. Ithe akĩmũhe, ekũnjĩraga ũmũthĩ ũyũ ngari ĩrĩa aratwarithia ya gũsupply indo ta matumbĩ, ngũkũ cia kienyeji, tondũ rĩrwo nĩ mwana ndũkagũra ici cia kĩrĩa, rĩithia ngũkũ cia kienyeji. Yumĩte harĩ mwana ũcio through ciugo cia kanua. Aranjũragia nũ ũcio wĩ gwake, nũ ũcio aciarire. Na mangĩnyitana moko mahoere ũndũ, ũguo nĩguo gũikaraga. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũmwe wa arĩa matarĩ matĩra mũthenya ona ũmwe, Monday prayers. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, Jehova nĩ gwĩtana aretana, na gũtiramakania mehia maku ũrĩa matariĩ. Ona makorwo matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, Ngai ũyũ nĩ ekũmatheria matuĩke o ta ira. Ona makorwo me matuni atĩa, Ngai nĩ egũkũiguĩrĩra tha. Ciana nĩ ihũthagĩrwo nĩ Ngai ta araika. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ũguo wĩ ũreyona wĩ igũrũ mũno, wĩ ũreyona wĩ na ũrugarĩ mũingĩ wa mbeca, wĩna ngari ciĩ mĩtũkĩ, na nĩ ũrakire nyũmba kũrĩ makĩte tene. Ngari icio wĩnacio kũrĩ makuire magĩcitiga, na ngĩona nĩ ta maciarĩtwo nacio. Kũrĩ nginya mena ndege kuma 15, na kũrĩ mena nginya nĩkĩ kĩu kĩratũma wĩtĩĩre Ngai. Nĩ gatũ kau ka peanut kanyamũ kanini. Bwana asifiwe sana. Waheo nguo cia magarũrĩra merĩ, ndwĩreka andũ makome, nĩ mwĩtĩo. Waiguirwo tha waheo kanyũmba kega nĩ Ngai, waheo gakari kega, ndwĩreka andũ marĩe na thayũ, nĩ kũmagia atĩ ũrĩa wĩ ũthiĩte gũthiĩ. Mwĩtĩo ũcio Ngai nĩ arakarĩtio nĩguo. Ariũ na ithe witũ, mwĩtĩo ũcio Ngai nĩ arakarĩtio nĩguo. Ona Mũgĩkũyũ ndimenyaga harĩa agereire akiuga wahũna ũhumbĩre nda. Wahũna ũhumbĩre nda yaku. Tiga fitina, tiga ũiru, tiga rũitho, tiga kũnyararia Ngai, tiga kũnyũrũria Ngai. Gũtirĩ kĩndũ Ngai atangĩnina. Nĩkĩ mũtonete gĩkĩninwo Kenya, na nĩkĩ mũtonete gĩkĩarahũka Kenya? Twakĩrĩ na matuka manene marĩ igweta metagwo uchumi, matuĩkire past tense, na andũ magĩtunywo mbeca cia ũkuo na cia gũithirio nĩ athuri makuire. Kwarĩ ingĩ cietagwo njogu, njogu nene, ini kĩndũ kĩnene gĩtangĩgũithio nĩ guoko kwa mũndũ, no guoko kwa Ngai gũtirĩ handũ gũtakinyaga. Mũtinona Kenya mũthenya barigici, the pride of Africa ĩigĩte mĩrothi. Haya, mwĩtĩo wa Afrika rĩu ndikane gũcenjerio rĩtwa.
Bwana asifiwe sana. Ikaiga mirothi na Ngai agatigwo ari o Ngai. Makero ni toko mufuta makanira makoiga futai. Bwana asifiwe sana. Yes, atuna kenatiko yale ya taxi ite kama na yale carbon na muno igathira. Hari muthuri wa gwitu wokaga na Mercedes icio cia kenatiko na number plate cia blue. Aigirire guoko haha na dai haha. Wewe tuonage muthaka muno. Na buti cia blue na navy blue na sati cia Manhattan cia itaga cia Manhattan by then Maria theru muno. Bwana asifiwe sana. Leo nikanya ega tuli kuga kulete yana kuli Ngai uyu ndanyiroragio. Ngai uyu witu ndorotagwo. Ngai uyu ni wa kwinyihirio. Mwathani arogocwo. Angikorwo ninaga kanina nginya hunjia ri mabatiro uguo maingira ciaca-ini makaharurukio. Tondu kigongona kia Ngai tigia gutukania na maundu mangi. Wabici imwe ti citu. No ingi moigaga ni by fire by kana hau na by fire ciaku uguthira wandu meroreire ukiuga by fire by force. We are state controller. Hallelujah. Utigago hau ugiko uguo you are state controller. Na Ngai agatigwo ari o Ngai. Na taito ya kwigathaha na Ngai ndamake. Ukageria gucokerera kiugo ukageria. Haya. Tondu Ngai ni Ngai. Na Ngai nduri kindu ngimuringithania nakio. Bwana asifiwe sana. Nijoi wonaga wikuo no ti uria wari tene wathirire. Bwana asifiwe sana. Ngai ndatukanagio. Na rĩmwe gutukania matukanie. Ngai witu ni mwihokeko. Ngai witu ni aritha. Na ni areka uigue mugambo uyu. Ndari undu ungi arabatara. Arabatara winyihie no mwire akuririkane na Ngai akuohere. Magogona ma mbeca ni mariaga fario. Magogona ma ndirahuge ni mariaga fario. Ithiru na haria tukinyite turabatara Ngai ti mbeca ona ti indo cia thi. Ona we haria ukinyite urabatara Ngai. Mwathani arogocwo. Na Ngai witu agutoranirie maundu-ini mothe. Tawicirie uhoro wa Muriu wa Nebukadnezaru Belshazaru. Mwiti uyu ni waki wa munyitire wa kugira indo cia kanitha. Akaririra thani cia kanitha na goke ti thani cia thirite cia dhahabu. Ni guturikira Ngai. Ni kunyururia Ngai. Mwiti uyu ni waki wa kugira ikombe cia kanitha iria ciamũrĩirwo Jehova. Akanyua ndibei nacio na akanyua na maraya make nacio na atumia ciake na atumia yake. Ngai witu ni mwihokeku. Githĩ ti mwĩtĩo? Taririkana ũhoro wa mũthamaki wetagwo Nebukadnezaru. Ngai witu ni mwihokeku. Akinyitithia mundu gwitwo Shadraka na Meshaki na Abednego. No agacoka akanirira
muthamaki we mwenyewe akanirira thiini wa Danieli 3:28 nake Nebukadnezaru akianirira akiuga atiri Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego arogathwo. Ureciria ari na mwitio hana atia akinyitana kiaya na akamaikia mwakini na kwaje ni haria njiguaga tha mandiko moiga matiarutirwo nginya iremba ciao ona mafulana mao matiarutirwo maikagio mahie namo na nginya makanjo mao matiarutirwo ona nyamuga ciao maigirire nacio mwakini. Ureciria wari mwitio munene atia akira Shadraka na Meshaki na Abednego na mukunjitikia ni mukunyona mutingega kuinamira muhiana no yo handithitie tumundu tutu twajuku tunyabara ari katari tumundu tururu na maitho matuo morotithitio haria Shadraka na Meshaki na Abednego wari nigetha maconorithie Ngai witu ndaconorithagio na Ngai witu ndanyururagio. Agiko muthamaki ni egutumura kanua koiga Ngai wa andu aya ona matari kieneri Ngai wa andu aya huthuri Ngai wa andu aya gwendaga guconorithia ri ni agocwo na turi agocetwo we tene na tene. Mwathani arotuiguirira tha ucio niwe Ngai ure turari uhoro wake uria muthamaki atumurire kanua akiuga Ngai wa andu aya ni Ngai. Ithuĩ tubonekaga tũrĩ akĩigui no rekei tũrite na tũrite biũ nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ati nake Nebukadnezaru akianĩrĩra akiuga atĩrĩ Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego arogathwo owe uria utumire muraika wake ahonokia ndungata ciake iria imwihokete. Rekei tũtũre twĩhokete Ngai tondu ni iregire watho wa muthamaki cieheana mĩĩrĩ yacio nigetha itikae gutungatĩra ngai ingi ona kana gucinamirira icihoi tiga o Ngai wacio nyene. Mwathani arogocwo. Mwitio wa Dario naguo gikinya muthia wa Belshazaru naguo gikinya muthia. Bwana asifiwe sana. Tondu anyururirie akinyururia nginya kigongona noguo niguo na niguo tuhana tunyururitie tukagira Ngai tukamutua nake ni comedian ta ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ti wa maundu ma mathekania. Wenda kuigua uigue wenda kwaria uruarie ni thina wako no ihinda ria kuhinywo gutire handu kirinde giki gigukorwo githiite gutire handu maitho mandu amegukorwo ona mongereirwo macicio andu gukorwo uiguite toretho wa maitho. Jihadari sana. Menyererai uge wa Jehova Ngai. Menyererai mugambo wa Ngai. Tigai kuhuthia Ngai, kunyururia Ngai. Tigai kumenyera Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku. Nituthomete thiini wa ibuku ria Danieli 5 na tukaingira thiini wa Danieli 6 na ira no turathomire laini ciganona na turaigua Danieli ningi ni ngira moko-ini ma mundu wetagwo Dario na turagithoma turakiigua Dario ni acagurire andu 120 na ndiu ndarutaga mundu umwe ku no ni ngukimenya ni ngutwirie tondu ire njugaga no ithuĩ no tuhitagia ari na rithe witũ nduire njugaga Dario ta thurire andu 121 ona kundu kuingi niguo njaritie no ni ngukirekebisha. Bwana asifiwe sana. Na Danieli gatagati-ini ka andu acio 120 agithurwo gatagati-ini ka andu 3 na andu acio 3 magikorwo nio muthamaki ehokete ni ehokete Danieli na turaigua Danieli arekirirwo muno makiria. Bwana asifiwe sana.
na gwĩkĩrĩrwo gwake arekĩrĩrwo nĩkĩ? Tondũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ mũthingu, tondũ ti mũici na ndaragia maũndũ ma maheni. Tũratigĩrĩire rĩrĩ nawe. Danieli nĩ acirirwo ũru na andũ aya nĩ mamenya atĩ Danieli matingĩmũnyitũkĩria waganu-inĩ, no mamũnyitũkĩirie kiugo-inĩ kĩa Ngai wake, na marakĩgĩa na mũbango marĩa andũ 120 nyabara marathiĩ kũrĩ mũthamaki Dario, nĩ taho tũrakinyirie, makamũinamĩra makamwĩra mũthamaki witũ ũrĩa ũtũũra tene na tene, mũthamaki witũ ũrĩa ũgathwo, mũgathe ũrĩa ũtũũra ũgathĩtwo tene na tene. Tuoka na agenda ĩmwe tu, na agenda ĩrĩa tuoka nayo mũgathe rĩ, mũthamaki witũ rĩ, nĩ yarĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ atĩ wanĩrĩre na wandĩke na maandĩko macio macinĩrĩrwo na mahourwo mũhũri, na mũhũri ũrĩa wahũragwo ihinda rĩu wetagwo mũhũri wa mũhũra. Bwana asifiwe sana. Macinĩrĩrwo mothe, gũtuĩke atĩrĩrĩ, no ũngĩ ũngĩkĩhoywo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ tiga we mũthamaki witũ Dario, ihinda rĩa matukũ 100. No cokei mũndũ ũrĩa ũtegũkũhoya, mũndũ ũrĩa ũtegũkũinamĩrĩra, tũrĩkanĩre thikũ icio 30 aikio irima rĩa mĩrũthi. Mũthamaki ũrĩa ũtũũra tene na tene, mũthamaki nĩ ahingĩcagwo nĩ arĩa mamũrigicĩirie, matũ make nĩ magaga kũigua Ngai, agathikĩrĩria advisors yake. Na advisor nĩ mũndũ, na kaingĩ advisors a athamaki a mahinda maya makoragwo marĩ andũ arĩa very corrupt. Atene makoragwo marĩ anabii, makoragwo marĩ andũ a Ngai. Nĩ athamaki metĩkagĩra kwa advice nĩo, athamaki metĩkagĩra gũthikĩria mĩgambo ya anabii, no thamaki nduoranagwo na ũnabii. Bwana asifiwe sana. Rĩu mĩkore nĩ wengi 120 renda kũnyitithia Danieli, tondũ nĩ maramenya Ngai wa Danieli nĩ Ngai na ndangĩinamĩrĩra mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Na mũthamaki nĩ tondũ wa ũrĩa tũgĩririo, nĩ tondũ wa ũrĩa inĩirwo, rĩrĩa ũkenete mũno ũtuĩka ndũkarie mũno, na rĩrĩa ũrakarĩte mũno ndũkarie mũno. Akĩandĩka na agĩcaini na akiuga ũguo nĩguo. Rĩrĩa Danieli, tũrakinyira rĩrĩa Danieli aiguire, mũthamaki nĩ acaini marũa. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ndĩrawĩciririe, tĩ mũthamaki ũrĩa uma mũrata wakwa rĩ, nĩ acaini marũa ma atĩrĩrĩ, ainamĩrĩrwo ta Ngai. Mũthamaki ũrĩa ũtigĩtwo thamaki-inĩ rĩ, ũgwĩtwo mũthamaki Dario rĩ, Danieli akĩigua nĩ andĩka marũa na agĩthikĩrĩria kĩrĩkĩrĩro, nĩ acaini. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa Danieli aiguire ũhoro ũcio nĩ mwandĩke na watho nĩ mwandĩke na wekĩrwo thaĩri, akĩmenya nĩ anyitũkio. Bwana asifiwe sana. Na watho nĩ ũraiguire magĩtwĩra atĩrĩrĩ, ngwĩciria tũrathomire nawe, andũ a media rĩ na Persia rĩ matigwagwaga na matiugũkagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Danieli 6 kamũra-inĩ ga 10, tondũ nĩho tũrakinyĩtie, ndikwenda tũcoke na thutha mũno. Na rĩrĩ, Danieli aigua atĩ watho ũcio nĩ mwandĩke thaĩri, akĩinũka gwake, akĩmenya rĩmwe maũndũ nĩ anyitũkio, tondũ ndangĩinamĩrĩra mũthamaki Dario ona amũhete wĩra. Na andũ aingĩ mainamagĩrĩra thamaki mageka ũrĩa thamaki marenda, no ti ũrĩa Ngai arenda, tondũ nĩ marahetwo wĩra, nĩ maretigĩra kũbutwo. Andũ nĩ maiyũkirie mũhianano wa wĩra tarĩ Ngai.
andũ nĩ maiyũkirie wĩra tarĩ Ngai. Danieli akĩmenya wa mbere ndafutwo wĩra tondũ niĩ ndikũinamĩrĩra mũthamaki. Wa kerĩ, niĩ nĩ ndaikio irima rĩa mĩrũthi, no ngoro-inĩ nĩ amenyaga akarĩkia na ngoro no mĩrũthi ndĩndĩa nĩ ya baba witũ. Amen. Nĩ wega gũikara ũkĩmenyaga ngoro-inĩ no ndĩrĩhotana tondũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ mũhotani. Ona rĩrĩa cira ũkũgomeire ũgĩthomerwo cira, John Gĩthira wa Nding'ũri, nĩ ũregire gũthiĩ mahoya ma kũinamĩrĩra mũhianano kũrĩa kĩharo, no ndĩrĩhotana. Mũthome mwage gũthoma, no ndĩrĩhotana tondũ Ngai wakwa nĩ mũhotani. Mwandĩke marũa, mwĩkĩre thaĩri, mũcaine, mũcinĩrĩre. Ngai wa Danieli no arĩhotana tondũ nĩ Ngai. Ona ndaikio irima rĩa mĩrũthi, mwene niĩ, nowe mwene mĩrũthi, na mwene mĩrũthi nowe mwene Danieli, ũguo no ndĩrĩhotana. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Kĩrĩa tũtakoragwo nakĩo nĩ wĩtĩkio ũcio, na kĩrĩa tũtakoragwo nakĩo nĩ wĩtigĩri wa Ngai na kuona Ngai tatekaga ũndũ. Ngai nĩ ahotanaga tondũ nĩ Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai nĩ ahotanaga. Akĩmenya ũhoro ũcio nĩ mwandĩke na nĩ warĩka, no nĩ ihinda rĩake gũcoka Jerusalemu athaithe Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 6:10, na rĩrĩ Danieli aigua atĩ watho ũcio nĩ mwandĩke thaĩri, akĩinũka gwake, nacio ndirica cia nyũmba yake ciahingũragwo irorete mwena wa Jerusalemu, nake agagĩturagia ndu o mũthenya gatatũ akahoya Ngai, akĩmũcokagĩria ngatho o ta ũrĩa amenyerete gwĩka. Ndatigithĩirie kũhoya, ndatigithĩirie gwĩtana, ndatigithĩirie gũthaithana, tondũ we nĩ aiguire na matũ make atĩ watho ũcio nĩ mwandĩke no gekĩrwo thaĩri. Ainũka gwake akĩongererwo, nake akĩongerera ũtugi wa mahoya, akĩmenya rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthaithana. Na maandĩko maroiga ndirica ciake ciahingũragwo iroretio mwena wa Jerusalemu. Ũguo nahoyaga anĩrĩire mahoya matwĩragwo ma gwĩtwara mbere ya Ngai, tiga marĩa makũhoerwo magate gĩthimo kana mathara. Maya nĩ ma mũndũ kwĩneana tondũ rorete ũgwati-inĩ. Maya nĩ ma mũndũ gwĩthaithanĩrĩra, ciugo irio kwaria, na nĩ makaga nĩ tondũ andũ angĩ mahoyaga ndũiguaga ũrĩa maroiga, mahũthagĩra T na M, titititititi mumumumumumu, umũkania uga Ngai watho nĩ mwandĩke na nĩ wekĩrwo thaĩri na worotithĩtio kũrĩ Danieli. Umũkania ciugo iria ũroiga, tondũ angĩ ti thiomi makoragwo makĩaria nacio, angĩ nyonaga na tarĩ kwaga matirio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Umũkania ciugo iraiguĩka, Ngai aharũrũkia roho wa thiomi thioma, na thiomi cia Ngai nĩ imenyekaga, thiomi cia andũ nĩ imenyekaga, thiomi cia araika nĩ imenyekaga. Na nĩkĩo maandĩko moigĩte thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 13, ona ingĩtuĩka nĩ thiomaga thiomi cia andũ ona cia araika, na ngoro itarĩ na wendani-rĩ, ndariĩ ta kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩhũrithanagio gĩkagamba karagaca. Wendani-rĩ ndũngĩng'atĩka, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Wendo ũrĩa Danieli arĩ naguo wa Ngai noguo endete andũ aya arĩ naguo, na nĩguo arutaga wĩra naguo wabici ĩrĩa ahetwo nĩ Dario. Wendo ũcio ũgĩkinyĩrĩra Ngai, wĩhokeku ũcio ũgĩkinyĩrĩra Ngai, ũthingu ũcio wake ũgĩkinyĩrĩra Ngai, ona ihinda rĩake rĩakinya rĩa thĩna, Danieli nĩ amenyaga ngoro-inĩ yake Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ndahotagwo, nokaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mwathani arotũiguĩrĩra tha.
akimucokagiria ngatho ta uria menyerete gwikaga, na agithii na mbere na kuhoya Ngai wake, agithii na mbere na gwitikia Ngai wake, agithii na mbere na kumbura na kuga Jesu ni mwathani, na cira ni uhitukirio. Tathikiriria uigwe thiini wa kamuraini ka 11. Nao andu acio magikiungana mena ngui nene, na magikora Danieli akihoya Ngai wake akimuthaithaga. Andu mariuka magukore kigongona-ini ukihoya, andu mariuka magukore nyumba-ini yaku ya toro ukihoya, na magukirira na ngui nene. Mwathani arogocwo. Na magithikiriria makiigua Danieli ni kuhoya arahoya Ngai wake akimuthaithaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ gũthaitha arathaitha Ngai wa igũrũ, nĩ gũthaitha arathaitha Ngai wa matu-inĩ kũrĩa oigire kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Kĩo kĩu gĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno. Kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo, na nĩ agaga kuoneka na maitho ma mũndũ, akoneka na maitho ma kĩroho. Nĩ agaga gũtaũkĩka na meciria ma mũndũ na ũũgĩ wa mũndũ. Kĩrĩndĩ gĩkĩũngana, andũ acio othe makĩũngana mena ngũĩ nene na ũru mũingĩ, tondũ mũndũ wa Ngai akoragwo arĩ o wiki. Ũguo rĩrĩa ũroiga atĩ wendi wa andũ nĩ wendi wa Ngai, tiguo, tondũ aya marĩ aingĩ no mokagĩrĩra mũndũ ũmwe. Ati sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Hiyo ni uongo, uongo kamili. Ndiĩtĩkĩtie slogani ĩyo, na ndikamĩtĩkia gũkenie. Kĩrĩndĩ kĩnene gĩgĩkorwo gĩothe nĩgĩokĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Danieli, gĩgĩkorwo gĩothe nĩkĩokĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Danieli na ngũĩ nene arĩ wiki. Na haha ũmenye Shadraka na Meshaki na Abedinego matirĩ ho, nĩ Danieli rĩu ũrandirwo nake nĩ kĩrĩndĩ ne wiki. Korwo marĩ athũngũ kana hihi ahĩndĩ angĩrirwo follow the majority, tondũ ũingĩ wa andũ wonanagia tarĩguo wĩna kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩa maandĩko moigaga mũkinyia wa njukũ mbere onekaga ta ena kĩhoto. Mwathani arogocwo. Tarĩu harĩ handũ ndaitire tũmahiga ũguo na rori, gũgĩtuĩka nĩ ndahitha irima rĩa mũndũ, no rĩarĩ irima rĩ barabara gatagatĩ. Mũkinyia wa njukũ mbere akĩoneka ta ena kĩhoto, no thutha wa ũhoro kĩhoto gĩkoneka, tondũ Ngai nĩ Ngai. No nĩ andũ arĩa matakoragwo kaingĩ na wĩra wa kũruta. Bwana asifiwe sana. Harĩ mũndũ wa gũkũ bũrũri-inĩ muoyo mũno wokĩte na kĩama gĩetagwo Ford Asili, the late no kome thayũ. Slogan yake yarĩ let the peoples decide. Andũ makĩdecidia gĩtengemana, atũiria gwĩte nginya gũkua gwake. Bwana asifiwe sana. Andũ mategemanire, mũthuri ũcio ategemanire akĩigua akĩona nĩ kũgũa gwa Kenya, tondũ ndaheire Ngai chance. Nĩ mĩgambo ya andũ ĩno, no mathikĩrĩria o makĩigua Danieli no gũthaithana arathaithana, no kũhoya arahoya, no gwĩta Ngai areta Ngai. Hallelujah. Kamũraini ga 12 gakoiga atĩrĩrĩ, Danieli 6:12, nao magĩthiĩ magĩthengerera mũthamaki, makĩmũhoya ũhoro wa mũhingo ũcio wake, makĩmũria atĩrĩ, githĩ ndwandĩkire watho thaĩri wa gwĩkĩra mũhingo hinya, ũkiuga atĩ mũndũ ona ũrĩkũ angĩhoya Ngai ona ĩrĩkũ ũndũ, ona kana ahoe mũndũ ona ũrĩkũ, tiga o akũhoe we mũthamaki,
hindi ya matuko 30 igigathira no nginya aikio irima-ini ria miruthi. Nake muthamaki akimacokeria akiuga atiri uhoro ucio ni wa ma. Bwana asifiwe sana. Na niuringaine na uria mawatho ma Amedia na Perisia matariĩ na matigarũragĩrwo. Aya matigarũragĩrwo mawatho. Watho number 1 wa Perisia na Amedia uria tũkũhĩtũkia tũtigarũragĩrwo. Watho number 2 wa Perisia na Amedia tuiga ni. Watho number 3 wa Perisia na Amedia tuiga nĩ gũikia irima-inĩ rĩa mĩrũthi, nĩ gũikia irima-inĩ rĩa mĩrũthi na tũtigarũragĩrwo. Nĩ waigua we? Bwana asifiwe sana. Onake arĩ mo pasi, arĩ mo Media, nĩ atukanĩte nao wega. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13 nao magĩgĩcokeria mũthamaki makiuga atĩrĩ, Danieli ũcio wa ciana, haha thikĩrĩrie mũno. Danieli ũcio nĩ ta ũrĩa wĩtanagio rĩrĩ. Taiu kaingĩ na kaingĩ niĩ nĩ ndanaruta wĩra wabici-inĩ na tribes ciothe. Nĩ twakoragwo na Mũjaluo, nĩ twakoragwo na Mũbaluya, twakoragwo na Mũkalenjin, nĩ twakoragwo na Mũmĩrũ. Okorwo nĩ ta Mũmĩrũ rĩ, tũmũta we Mũmĩrũ. Okorwo nĩ ta ithuĩ Gĩkũyũ twĩtagwo nĩ Jaluo atĩrĩ, Ũkũyũ na pesa. Okorwo nĩ Jaluo na ithuĩ tũgaciĩta Jatero, Jaluo. Ũguo gwĩtanagio na tribe yaku. Bwana asifiwe sana. Leo Danieli no nginya kũngia gwetirwo atĩrĩ, ũyũ na ndaciarĩtwo gũkũ. Ũyũ na kĩhumo gĩake ti gũkũ. Ũyũ mũndũ rũgano rwake nĩ rũritũ, kwanja tigo ũguo. Ona ndarĩ handũ arokĩra na watho wa Persia, ndarĩ handũ aronekana watho wa Media. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ũmwe wa arĩa marindũrirwo, ciana iria ciarindũrirwo itigũka gũtũgia gũkũ. Ũyũ ti wa kĩhumo gitu. Angĩaga gwathĩkĩra mũthamaki witũ atĩa? No nĩ kũninwo araninwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũninwo araninwo. Nĩ ũmwe wa arĩa marindũrirwo na gũkũ. Nĩ ũhoro mũritũ. Ũhoro wa mũndũ mũrindũre oke akararie haha athamaki a Perisia, athamaki a Media makararie. Na nĩ hĩndĩ arokire na nĩ thara iguĩrĩirwo akaiguĩrĩrwo tha akaheo wabici arorwo kana hihi no ahote gũteithia rũrĩrĩ rwao. Rĩu ningĩ nĩ ebutithia wĩra na njĩra ya kwaga kũinamĩrĩra mũthamaki. Niĩ andũ aya kanitha nĩ andũ aritũ. Andũ aya metagwo ahunjia nĩ andũ oru, anabii matingĩtaũkĩka. Mũndũ aheo gĩtĩ kĩnene na ti wa rũrĩrĩ rwitũ, ti Mũperisia, ti Mũmedia, acoke nĩ arenda kuna watho witũ ũrĩa na watho witũ ndũgarũragwo ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ mahana ma. Saitani acoraga tũmũndũ tũhana ma na agatwĩkĩra tũmaitho na tũgego, acoraga kamũtwe agekĩra tũmaitho haha ũguo. Bwana asifiwe sana. Nao magĩthiĩ magĩthengerera mũthamaki makĩmũhoya ũhoro wa mũhingo ũcio wake, makĩmũria atĩrĩ, githĩ ndwandĩkire watho thaĩri wa gwĩkĩra mũhingo hinya ũkiuga atĩ mũndũ ona ũrĩkũ angĩhoya Ngai ona ĩrĩkũ ũndũ ona kana ahoe mũndũ ona ũrĩkũ tiga o akũhoe we mũthamaki hĩndĩ ya matukũ 30 ĩgĩgathira no nginya ikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi? Nake mũthamaki akĩmacokeria akiuga atĩrĩ, ũhoro ũcio nĩ wa ma na nĩ ũringaine na ũrĩa mawatho ma Media na Perisia matariĩ tondũ matigarũragĩrwo. Kamũra-inĩ ga 13 na magĩcokeria mũthamaki makiuga atĩrĩ, Danieli ũcio wa ciana iria ciarindũrirwo ikiuma Juda, njoka ici ndegũkũigua ona hanini we mũthamaki witũ kana akaigua mũhingo ũrĩa wandĩkire thaĩri, no nĩ kũhoya hoyaga Ngai wake o mũthenya gatatũ. Ũcio na nĩ mũndũ ũraheira wabici nene ĩna mũgeka wa ngirini, gĩtĩ kĩnene kĩa andũ atatũ harĩ andũ 120,
na nĩ waigua nĩ kũrindũrwo marindũrwo ramũheire wĩra eforeina agacoka goka gũkararia mũthamaki. Nĩona njuku icio cia arũme acio ucio nĩ ngwenda imagine ũrĩa Danieli athitagwo, na nĩ wa ciana iria ciarindũrirwo nĩ mũndũ rĩu kwanja rĩ ona abutwo wĩra egũthiĩ kũ? Tiga gũkĩbutwo wĩra ĩ aikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi tondũ nĩ ekũrĩo rĩ na nĩ egũgĩkua twĩna mamĩrũthi ndĩtigagia mũndũ rĩ. Matiamenyaga mĩrũthi nĩ yathagwo nĩ Ngai, matigaga mĩrũthi ndĩgarũragĩrwo. Bwana asifiwe sana. Rũrĩrĩ rwao rĩ na andũ arĩa marindũrirwo nao rĩ rĩu mekũrora nako. Rũgama na magũrũ maku wĩtĩkie Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwĩna Ngai wĩkaga maũndũ. Atĩ Danieli ũcio ndegũkũigua mũthamaki. Ũmenye tũkĩruta watho na tũkĩrekereria marũa nawe ũkĩmasaini na watho wa Perisia na Media ndũgarũragĩrwo na agacoka koina watho. Nĩ wabici yaku ona ti kaba kĩage gũgũtĩya atĩye wabici yaku. Ona ũngĩakũndĩa niĩ ndũgĩtĩye wabici yakwa. Hakinyĩte hau Kristo nĩ wĩhokeka. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩokĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Danieli na inyuĩ mugaga let the people decide, mũgatengemana kana ona mwathana nĩ tondũ andũ gwathana Ngai akeheria hinya wake mũgĩtongoria, na ndona kĩndũ kĩruta Ngai kweheria riri na hinya wake. Bwana asifiwe sana. Amen. Ithe rĩonire Saũlũ Ngai akĩmũtua koima kanua-inĩ gake, no watuĩkire mũthamaki kĩbebe Saũlũ nĩ ũndũ wa kũnyarara maguta ma Ngai. Amen. Atĩ nayo magĩcokeria mũthamaki makiuga atĩrĩ, Danieli ũcio wa ciana iria ciarindũrirwo ikiuma Juda ndegũkũigua na hanini we mũthamaki witũ, kana akaigua mũhingo ũrĩa wandĩkire thaĩri, no nĩ kũhoya hoyaga Ngai wake o mũthenya gatatũ. Na maita macio matatũ ahoyaga Ngai ta makandarĩ handũ akũgwetaga mũthamaki witũ, ta makona ndakũririkanaga. Ahoyaga mũthenya kau ĩtanjĩra mũndũ ũragũtuĩria hoyaga maita maigana. Akĩrĩ o magũthiagĩra wĩra-inĩ, akĩrĩ o magũthiagĩra biacara-inĩ, akĩrĩ o mamenyaga ũrĩa ũhunjagia. Ta hĩndĩ mũtumia wakwa acinũrirwo nĩ mũndũ ũyũ rĩ, ndarĩ ũndũ ũngĩ ahunjagia tiga o gothingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ndarĩ ũndũ ũngĩ ahunjagia, ona ndarĩ ihoya rĩngĩ ahoyaga tiga rĩa kuoha ago na aragũri na ahoi mĩhianano. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩohwo thĩ na nĩ mũhunjia woigire ũguo. Kasaitani egũgĩtũra akĩohagwo. Tũgũtũra tũtheragia handũ hamwe na thakame ya Jesũ Kristo ndĩgũgĩthira. Kĩnyũrũri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩa kĩnyũrũragio nĩ kĩrĩa Ngai athurĩte na kĩrĩa Ngai amũrĩte. Mwathani arogocwo. Ahoyaga maita matatũ tũkĩiguagĩra. Ĩtanjĩra mũthuri mũgima wĩna thuti na tai na nderu ikinyĩte haha tondũ matiakĩenjaga ĩ. Mwathani arogocwo. Athiĩte ndirica-inĩ ya Danieli gũthikĩrĩria mahoya. Na rĩu Ngai nĩ twakũhoya. Nĩ ndakwambararia Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa akaga kũgweta mũthamaki Dario. Agathiĩ ihenya. Ndanakũgweta ona ũmũthĩ. Irigu acio nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Nyonaga ta magayanaga na ngurubu. Ngurubu ĩyo ĩgathiĩ. We Ngai nĩ ndagũtĩĩa. Nĩ ndakwambararia. Ndoiga we nĩwe Ngai. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Ona handũ hamwe igamena taigua. Aroiga atĩ kũhoya Dario nĩ kũinamĩrĩra mĩhianano magateng'era. Mũthamaki metagwo kunda ngũtũme magakinyia riboti. Maratuĩria kĩndũ gĩtatuĩrĩkaga. Ngurubu B ĩgathiĩ. Mwathani nĩ ndakũgoca. We wĩ Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe.
tutingiinamirira andu mena mwiri na thakame. We ona gweta nginya mwiri na thakame. Muthamaki witirwo mwiri na thakame. Bwana asifiwe sana. Witirwo mwiri na thakame. Grupu C igathie. Nitwagutia Ngai. Nindakwambararia Ngai. Ni njui wi Ngai wikaga maundu mega. Gutire muti wa bara uthagathagitwo kugacira wira-ini waguo. Uyu ni aruma muthamaki aroiga ati nduri undu ungimwika ati ona miti yaku ya bara ndingimutamura kiboko. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngurubu ĩ ningĩ ĩkaroka rũciũ kĩroko to ti mũthenya ũmwe kana ĩrĩ. Mwathani nĩndakwambararia, maandĩko maku maroiga nĩ ũkũgarirana na arĩa maragarirana nani. Ũyũ mwanake ti mũtũrĩku ĩ. Ũyũ mwanake nĩ mũtũrĩku. Mũthamaki Danieli aroiga atĩ nĩ kũgarũrana ũragarirana nake, atĩ ndũngĩhota kũmũgarũra na akomete gĩtanda-inĩ. Ũyũ agĩtũrĩkĩte ta mũriũ wa Suleimani atĩ kĩara nĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Tondũ rarũgama na maandĩko, ũmenye ihoya rĩa mũndũ wa Ngai rĩhoyagwo na maandĩko, ũkĩririkania Ngai nĩwe ugĩte. Timu B ningĩ ĩgathiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ĩgakora akiuga nĩndakwĩnyihĩria Ngai, we ũnjĩrĩte ona ingĩkagera njũĩ-inĩ itikanindania, ona ingĩkagera mwaki-inĩ ndigacinwo nĩguo, ona kana nĩnombũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo. We wĩ Ngai, we mũthamaki. Ũyũ mwanake nĩ mũtũrĩku. Ũyũ mwanake nĩ matata, nĩ kazini ya Teresa Musuni. Ũyũ nĩ matata. Bwana asifiwe sana. Aroigire nginya njũĩ cia gũkũ ona ũngĩmũikia ing'ang'iti ingĩmũrĩa. Ndeto ikagarũrwo, ndeto ikahiũranio. Bwana asifiwe sana. No igũrũ no rĩrũagĩrĩra ũthingu warĩo, igũrũ no rĩrũagĩrĩra hinya warĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Reke ngũcokerere hanini kamũra-inĩ ga 13. Ke tũthome ga 13. Nao magĩgĩcokeria mũthamaki makiuga atĩrĩ, Danieli ũcio wa ciana iria ciarindũrirwo ikiuma Juda ndegũkũigua na hanini. Ndangĩkũigua ona no ndemano mahoya-inĩ macio make. Mahoya marĩkũ ma ndemano? Nĩ mahoya marĩkũ maya mũthiaga ma ndemano? Bwana asifiwe sana. We mũthamaki witũ kana akaigua mũhingo ũrĩa wandĩkire thaĩri, no nĩ kũhoya hoyaga Ngai wake o mũthenya gatatũ. Nake mũthamaki aigua ciugo icio akĩigua kĩeha mũno, na agĩikara arũmĩtie rwendo harĩ Danieli na akĩenda kũmũteithũra. Naguo mũthenya ũcio wothe agĩgĩtinda erutanĩirie akĩgeria kũmũhonokia o nginya riũa rĩgĩthũa. No njukũ iria ciarĩ haha ona Dario akĩenda kũhonokia Danieli ndangĩhota. Dario akĩenda kũhonokia mũthuri ũyũ gwĩtwo Danieli, mũndũ wa Ngai, mũndũ mũthingu wa Ngai, ndangĩhota. Erutanĩria ndeto igoka gũtũ gũkũ. Aroigire we mũtĩ waku wa mbara, mũthĩgi waku wa ũthamaki ndũrĩ ũndũ ũngĩmwĩka. Ta makaranyarara nginya fimbo ya mfarume. Githĩ tũtiraiguire mũthenya ũngĩ akiuga atĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Tarĩ ũngĩ ũragĩtemwo githĩ ti mũthamaki witũ Dario, no wĩna mũtĩ wa mbara wa Danieli tiga o mũthamaki. Ithuĩ tũkĩrĩ na mbara na Danieli.
Ithuĩ tũrakĩhoya mũthamaki, ithuĩ tũkĩrĩ na mbara na mũthamaki, ithuĩ tutiraiguire. Agĩcirie kũhonokeria Danieli mwena ũyũ, nĩwe tũraiguire akiuga. Bwana asifiwe sana. O kinya riũa rĩgĩthũa akĩgeria kũmũhonokia. Na maandĩko maroiga nĩ arĩ na rwendo rwa Danieli, na ndataũkirwo nĩ maiyũirwo nĩ athuri aya 120 tondũ mambĩrĩirie gwetha Danieli tene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aroheo ũgooci. Hallelujah. Mũthamaki akĩaga ũndũ ũngĩ angĩka thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16 na 16 kana 15 15. Nao andũ acio magĩcoka makĩũngana rĩngĩ he mũthamaki mena ngũĩ nene, na makĩĩra mũthamaki atĩrĩ, nĩ wega ũririkane atĩ ũhoro-inĩ wa mawatho ma Amedia na Perisia hatirĩ mũhingo, ona kana watho ũrĩa ũtuĩtwo nĩ mũthamaki ũngĩhota gũcoka kũgarũrĩrwo. Haha mũthamaki nĩ aiyĩtwo maiyũ, na nĩ makĩonana nĩ ma, na tondũ ndĩ Mũpasia, tondũ ndĩ Mũmedia, na watho nĩ wandĩkirwo, nĩ ũcinĩrĩirwo, ona mũthamaki ndarĩ na say. Kamũra-inĩ ga 16, hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩgĩetha andũ ake, nao makĩrehe Danieli makĩmũikia irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Na rĩrĩ, mũthamaki akĩĩra Danieli atĩrĩ, ũthikĩrĩrie mũno, Ngai waku ũrĩa ũtungatagĩra hingo ciothe-rĩ, ndarĩ hingo ategũkũhonokia. Kĩrĩndĩ nĩkĩo kĩnyararĩte Danieli. Athuri aya 120 nĩo mamoboraicire anyabara aingĩ agũkinyĩria mũthamaki ũhoro. No mũthamaki nĩ aromĩrĩria Danieli na akamwĩra, Ngai ũcio wĩtĩkĩtie, tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ Ngai Danieli. Tondũ mũthamaki ũgwĩtwo Dario nĩ arĩ na experience ya mũndũ ũgwĩtwo Nebukadnezaru, nĩ arĩ na experience ĩno ya Belshazaru, na nĩ amenyaga we nĩwe wa gatatũ hĩndĩ ya Danieli. Ũguo nĩ arĩ na ũingĩ wa wĩtĩkio atĩ Danieli no ekũhonokio nĩ Ngai. No aya mendaga kũmũninithia nĩgetha mahote kũiya mĩgũnda, mendaga kũmĩninithia nĩgetha mahote kũiya atumia ene, mendaga kũmũninithia nĩgetha mahote kũiya atumia a ndigwa, mendaga kũmũninithia nĩgetha maiye mbeca cia retirement benefits mawabici-inĩ cia NSSF ya hĩndĩ ĩyo, cia PS1 ya hĩndĩ ĩyo, maũndũ ma hĩndĩ ĩyo. Mendaga kũmũhingĩra maũndũ akue nĩgetha athenge ndakagiria waganu ũcio ũthiĩ na mbere. Mwathani arotũiguĩrĩra tha atĩ ndarĩ hingo ategũkũhonokia. Kamũra-inĩ ga 17, narĩo ihiga rĩgĩkĩrehwo rĩkĩigwo mũromo-inĩ wa irima rĩu, nake mũthamaki akĩrĩhinga na ũndũ wa kũrĩcinĩrĩra rũũri rwake we mwene, ona rwa athani a bũrũri wake. Ũguo noguo gwekirwo nĩgetha ũhoro ona ũrĩkũ ũkoniĩ Danieli ndũkagarũrwo. Gũtirĩ mũndũ ũraũgarũra. No Ngai-rĩ, Ngai gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Mwathani arogocwo. Narĩo ihiga rĩgĩkĩrehwo rĩkĩigwo mũromo-inĩ wa irima rĩu, nake mũthamaki akĩrĩhinga na ũndũ wa kũrĩcinĩrĩra rũũri rwake we mwene, ona rwa athani a bũrũri wake. Ũguo noguo gwekirwo nĩgetha ũhoro ona ũrĩkũ ũkoniĩ Danieli ndũkagarũrwo. Rũũri rwa mũthamaki nĩ rũrĩkũ? Rũũri rwa andũ ake we mwene nĩ rũrĩkũ? Agĩikio irima rĩu rĩa mĩrũthi, nĩguo maandĩko maroiga, na mũthamaki akĩhinga irima rĩu na akĩrĩcinĩrĩra rũũri rwake we mwene, ona rwa athani a bũrũri wake. Ũguo noguo gwekirwo nĩgetha ũhoro ona ũrĩkũ ũkoniĩ Danieli ndũkagarũrwo. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6:18, nake mũthamaki agĩcoka mũciĩ o nyũmba ĩyo yake ya ũnene,
nake akirara ehingĩte kũrĩa irio na ndaigana kũreherwo inanda iria ahũthĩire kũinĩrwo nacio, na ũtukũ ũcio wothe akirara orĩtwo nĩ toro. Watho ũyũ nĩ mũru, nĩ tũkũuna. Watho wa ndario nĩ tũkũuna. Rĩu mũthamaki arara atarĩ toro, mĩgithie gĩthengio ĩrĩa ya merĩ na kuna ĩkĩeherio kwa mũthamaki, machefu makĩrwo mambe mainũke, gũtiarugirwo bajia, gũtiarugirwo tũnyeni twa biririnda, gũtiarugirwo spinach, gũtirĩ tũbũri twakuire, gũtirĩ tũgũkũ twakuire. Kwa mũthamaki gwĩkĩrwo. Inanda ciothe cia mũgeto igĩthengio. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ahũthĩire kũinĩrwo nĩgetha athiĩ agakome, ndainĩirwo, na akĩrara ehingĩte kũrĩa na kũnyua. Nĩguo maandĩko maroiga. Bwana asifiwe sana. Na akĩrara orĩtwo nĩ toro. Ta thikĩrĩria igue kamũraini ka 19. No rĩrĩ, na rĩrĩ, kwaroka gũkĩa, mũthamaki agĩũkĩra tene, agĩthiĩ ahiũhĩte, erekeire irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũthi. Nake akuhĩrĩria irima-inĩ rĩu, Danieli arĩ akĩanĩrĩra na mũcakayo, nake mũthamaki akĩarĩria Danieli akĩmwĩra atĩrĩ, Danieli, we ndungata ya Ngai, ũrĩa wĩ muoyo, Ngai waku ũrĩa ũtungatagĩra hingo ciothe nĩahotete gũkũhonokia harĩ mĩrũthi hihi? Nĩahotete? Nake Danieli agĩcokeria mũthamaki akiuga atĩrĩ, we mũthamaki witũ, ũrotũũra tene na tene. Ngai wakwa nĩarandũmĩire mũraika wake, arahinga mĩrũthi tũnua, nayo ndĩnjĩkĩte kaũndũ. Njĩkĩtwo ũguo nĩ ũndũ nĩnyonetwo ndĩ mũthingu maitho-inĩ make. Ningĩ mbere yaku we mũthamaki witũ, ndirĩ na ihĩtia ona rĩmwe. Nake mũthamaki aigua ũguo agĩkena, agĩcanjamũka ngoro mũno. Agĩcoka agĩathana atĩ Danieli arutwo irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũthi. Nake agĩkĩrutwo irima-inĩ rĩu, na ndaigana gũkorwo ekĩtwo kaũndũ ona karĩkũ, tondũ nĩehokete Ngai wake. Hinya wa andũ acio wakinyĩte hau. Ũũgĩ wao wakinyĩte hau. Rĩu megũcoka meke atĩa hihi Mwathani? Nĩũtindĩkagwo gakinyio mũico. Hau ũkinyĩtio nĩ andũ nĩho ũũgĩ wao ũkinyĩte. Bwana asifiwe sana. Ningĩ mũthamaki kamũraini ga 24, Daniel chapter 5 verse 24. Ningĩ mũthamaki agĩcoka agĩathana rĩngĩ akiuga atĩ andũ arĩa mathingatĩte Danieli manyitwo marehwo o ene, mena twana twao na atumia ao, maikio irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũthi othe hamwe, nayo mĩrũthi ĩyo ĩkĩmakĩria hinya o rĩmwe, ĩkĩmahehenjanga mahĩndĩ, ona matanakinya gĩtina-inĩ kĩa irima. Marũgagĩrwo ũguo. Bwana asifiwe sana. Marũgagĩrwo ũguo nĩ mĩrũthi, nginya twana twao, nginya athuri ao, nginya atumia ao. Rĩu mana atumia nĩ ngima marugaga mĩciĩ-rĩ, nĩ athuri mathire gũthekerera andũ a Ngai na hau-rĩ, githĩ nduona ũkũninwo na rũciaro rwaku nĩ tondũ wa kũnyũrũria Ngai? Bwana asifiwe sana. Ta makakahĩ gaku ge thukuru nĩ kũinũka karainũka, no kagĩrwo gaikio irima rĩa mĩrũthi tondũ ithe wako nĩ anyũrũririe Ngai. Hau hangĩ tũtigagĩthiĩ naho na mbere rũciũ. Mũtikĩraria thayũ, mũtikahumbwo kanua na ihaki. Ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Twĩkĩre rwĩmbo rũu Danieli. DJ, hey, okay.
nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagathaĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo, Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikahingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.